Ndwegene ko mamakite thutha wa riboti kumbũka ati Amerika nĩ ĩbangĩte ũrĩa andũ ao arĩa mena mũrimũ mũragani mũrimũ ũgwati mũrimũ wa Ebola marĩrehagwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Amerika ndĩngĩenda gũtwara mũrimũ ũyũ kwao, nĩ moĩ Ebola ti thako, nĩ mũrimũ wa kũgwatanio na ihenya mũno na nĩ mũrimũ mũragani. No ningĩ matirenda gũtiganĩria andũ ao arĩa magĩa thĩna wa Ebola ĩrĩa ĩtuthũkĩte na njĩra nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC. Nĩkĩo Amerika mokĩte na mũbango wa kuoya andũ arĩa othe ao mena mũrimũ wa Ebola, maroiga andũ aya marĩũkaga kũrigitĩrwo kana marĩũkaga kũhithio bũrũri-inĩ wa Kenya. No thĩna nĩ atĩ bũrũri wa Kenya maũndũ maya mothe nĩ wĩtĩkĩrĩte. Hagũkoneka thirikari ya Kenya ndĩrĩ na nganja, ona hekoneka ndĩrĩ na wasiwasi. Thirikari ya Kenya nĩ yũĩ nĩ Kenya ĩrarehithiria ũgwati wa mũrimũ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa mĩũru mũno thĩinĩ wa thĩ. No thirikari ya Kenya ndĩroneke ĩkĩmaka. Thirikari ya Kenya ĩrenda tu gũkenia Mũamerika, na hihi thirikari ya Kenya ĩrenda gũkenia Mũamerika tondũ Mũamerika nĩ mũrata wa bata. Tarĩu tũrorete maũndũ megiĩ gĩthurano, no ko maũndũ maya mothe marekwo nĩgetha Mũamerika agĩkorwo mwena wa thirikari tũgĩkinya maũndũ-inĩ megiĩ ithurano. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Adan Duale akĩnyita ũndũ ũyũ mbaru, aroiga ũyũ nĩ ũndũ ũgũcoka gwĩkĩka kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho. Aroiga onakorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkĩka ati nĩ ũkũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho ya bũrũri wa Kenya, no na kana Duale nĩ oige atĩa kana atĩa. Ataaramu no marathiĩ na mbere na gũkaya. Ũririkane Duale ti mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ataaramu nĩo marakaya makoiga gwĩtĩkĩria mũrimũ ta ũyũ ũrehe bũrũri-inĩ wa Kenya. Na kũratuĩka ũyũ nĩ mũrimũ ũgwatanagio raithi na ũkagwatanio na ihenya. Ũyũ nĩ ũndũ wa wagi wa kĩharĩro, na nĩ kĩharĩro kĩa njĩra nene mũno. No ũyũ nĩ ũndũ wa kwenda gũkenia mũthũngũ Mũamerika hĩndĩ ĩrĩa ũrareheria Akenya ũgwati ũmwe wa mogwati marĩa manene mũno. Ati kaba thirikari ya Kenya ĩkĩrĩ Akenya ũgwati-inĩ wa mũrimũ ta ũyũ, mũrimũ wa gĩkuũ, o bata nĩ mũgetha Mũamerika acoke kuoneka atĩ we nĩ akena. Mũtaaramu wa gĩthirikari ũretwo Ahmed Hashi aroiga nĩ gĩtĩo kĩnene mũno Kenya kũreherwo arwaru a Ebola arĩa moimĩte kũrĩa bũrũri wa Amerika, na koiga ũhoro wa kũhũrana na Ebola ti ũhoro wa bũrũri ũmwe, atĩ ũyũ nĩ wĩra wa thĩ ĩyothe, na koguo Kenya no mũhaka ĩkorwo ĩkĩoneka nĩ ĩranyitanĩra na thĩ ĩyothe maũndũ-inĩ maya ma ũthaitĩri na hihi ũthuthuria wa mũrimũ wa Ebola. No gĩkĩ tikio kĩũndũ kana tuge tikio gĩko kĩa mbere kĩrĩa kĩratuonia atĩ thirikari ya Kenya ndĩkoretwo na kĩeha gĩa gũtua Kenya tarĩ njũru cia experiment mũno hũthĩrwo nĩ bũrũri wa Amerika. Thirikari ĩno nĩ yonekanĩte ĩgĩkĩra Akenya ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa ndora cia Mũamerika na maũndũ maya magecokera. Rungu rwa president wa Amerika wetagwo Joe Biden, Kenya nĩ yetĩkĩrire gũtwara borithi ayo mission yonekaga nĩ ũgwati, mission ya Haiti.